Nĩ kuma na gĩkeno thutha wa Mulamwa na mwendwa wake Ruth K nĩmarĩkĩtie kũrathimwo na kana gaka hihi. Marathimĩtwo na kana gaka o rĩrĩ Mulamwa akoretwo akĩgucanĩria mwana wake wa mbere na ũrĩa warĩ mwendwa wake wa tene Carol Soni. Ngĩkorwo ngĩthoma ndũmĩrĩri ĩrĩa akorirwo agĩcabithia thĩinĩ wa rũrenda rwake rwa Facebook, Ruth K yaugire ũũ na gĩthũngũ: "Welcome Oyando Junior, God is great. From the moment I first held you in my arms, I just knew you were the amazing person in my life. Your tiny fingers wrapped around mine, your breath and the way you look up at me with your innocent eyes. Can't wait to make more memories with you and watch you grow into an incredible person. You are loved so much, baby Kalamwa. Proud to be Mama Oyando Junior. Thanks Daddy Mulamwa for always being the best for us. We love you." Na Kenya nĩ makorwo magĩthiĩ mwena ũrĩa wa comment section na magũkorwo makĩendithĩria kapu ĩno ya Mulamwa na Ruth K maũndũ mega. Hena Bani Muhesh akauga Daddy Love, na Charity Kaburu akauga Dad's Love, na Gladys Diho akauga may God bless him and may my dad learn from him. He rejected me because I refused to stay in a toxic marriage. Na Pire Wambo akauga Dad's love is priceless. Na Agnes Wangui akauga Dad's love. Huku nĩ kwa mwangi wa mohoro ngakorwo ngĩkwĩhoya na ngĩkorwo ngĩkwĩhoya ũkorwo ũgĩ-subscribe thĩinĩ wa YouTube channel ĩno.